Gwĩthamba moko, kwarukia maski na kwa gũkuhanĩrĩria nĩ mamwe ma mawatho marĩa marathi na mbere mbara-inĩ ya mũrimũ wa COVID-19 na gũtuĩka mĩhang'o ĩmwe nĩ ĩcokereirie bũrũri-inĩ. Mawatho mayo marĩ oho ĩndĩ nĩ mateanĩirwo nĩ amwe a atongoria arĩa matuĩkĩte a kũhunjia maĩ ĩndĩ makanyua ndibei. Ona mũingĩ ũkĩra gũthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra mĩtaratara ĩno nĩ maabithaa a ũgima wa mwĩrĩ. Kiumia gĩkĩ makoretwo magĩtongoria harĩ kuna mawatho mothe marĩa marera a Kenya atĩ nĩ makũmathara mbara-inĩ ya mũrimũ ũyũ. Never has our country been in a confused state than it is today. And the confusion is not with the ordinary citizens. The confusion is with the leadership. The leadership has lost touch with the needs and the aspirations and the problems that the wananchi are going through. Kwerekanire mawatho maya mekĩrĩrwo na kinyi na atĩ gũtirĩ ũbatiĩ kũingĩra nyũmba-inĩ cia ihoero atethambĩte moko na kana kwarukia mask. No tarora mbica ĩno, atongoria a kanitha na ũteti maramba kũgeithania na moko na makaingĩra kanitha-inĩ. No gatagatĩ-inĩ ka etĩkia arĩa mehotorete kũhũrana na mũrimũ kĩhinyio na njĩra ya kwarukia mask nĩ gĩkundi kĩa ateti arĩa megatũ arĩa matarĩ kĩndũ gĩa kwĩhumbĩra kanua kana maniũrũ, na maya mothe makĩhanĩka. Ona mũtungatĩri aronekana akĩnyuĩra kaihũrio gaka atakũmaka, no thutha ũcio thamiri ciake ikamwĩra nĩ ahĩtia na nĩ ahĩngĩca ng'ondu ciake. Nataka kuomba hii sasa kama kiongozi wa kanisa, leo mmevunja sheria ya COVID-19. Sasa naongea kama kiongozi wa kanisa la Africa Inland Church, na wakati ninapoongea nikiwa na hayo majukumu, I have no mercy on anybody. Mumefunja sheria. Na mbere ya ĩrandĩkithio o mũthenya ĩratwĩra kũrĩ ona mũrimũ, na ũmũthĩ ũyũ bũrũri wandĩkithĩtie arwaru erũ 261 na arwaru othe rĩu nĩ andũ 39,148 a COVID-19. Hii ugonjwa hata kama kwetu Afrika tunaona hauna nguvu kama Europa huko. Andũ 312 nĩ mahonete na kuma kĩambĩrĩria gĩa tharĩkĩra ya mũrimũ ũyũ bũrũri-inĩ. Andũ othe arĩa mahonokete kuma ũgwati-inĩ wa ndwari ĩno nĩ andũ 26,426. Mũtugo ũyũ wa ateti ũronekana kũmba itu rĩa mũthutũkanio na irathi. Ũũ atĩ kũrĩ na arĩa mabatiĩ kũrũmĩrĩra mawatho na kũrĩ arĩa matabatiĩ, na ũyũ ti ũndũ wa kũheanĩrĩra kana hitho. Maya mothe mareyumĩria maitho-inĩ ma mũingĩ ũrĩa ona ũronekana kũgomerwo nĩ ũritũ wa kwĩgũrĩra maski o mũthenya cia kwĩgitĩra, na makĩria akũrũ arĩa matarĩ na mũndũ wa kũmarũmbũiya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.